Njĩtĩkĩria ngũnyite ũgeni oro rĩngĩ mũrori wa Gĩkũyũ TV o toguo ũkũmenyithĩtio twauma macani-inĩ tũgũthiĩ mwena wa kahũa-inĩ na o ta ũrĩa ũrakĩona rĩu twĩ kahũa-inĩ na maciaro nĩ ũrakĩmona matunda ma kahũa nĩ ũramona ũrĩa mahana na ũrĩa tũĩ nĩ atĩ arĩmi aingĩ nĩ mamunyire kahũa makiuga atĩ kahũa rĩ gatikoragwo na umithio na nĩkĩo njoete ikinya rĩa kuma Nairobi tũtige kwaria kwaria twĩ studio na ndige gwĩta andũ aya studio njũke mĩgũnda-inĩ yao gũkũ nĩ megũgĩtũmenyithia nĩ kũrĩ haha tũrĩ mũgũnda-inĩ ũyũ no nĩ ndĩramenya atĩ haha thutha nĩ Nyeri High matũmenyithie mũgũnda ũyũ rĩ tondũ maranjĩra nĩ ũkoragwo na aruti a wĩra nginya ngiri nĩ ũkoragwo na aruti a wĩra nginya 85 na magatua kiro 2700 mũthenya ũyũ mũthenya ũmwe. Sister, Sister Mary. Yes. Haha twĩ ha? Haha twĩ thĩinĩ wa mũgũnda wa Sisters a Maria Imaculata kũrĩa Nyĩrĩ. Tũkoragwo na kahũa 3600. Itina 3600. Ĩĩ. Kahũa gaka mwaka mũthiru ũngĩrakarorire wĩ kũraihu ũronaga o rangi wa yellow. Nginya niĩ andũ arĩa matoĩ ũhoro wa kahũa nginya niĩ ngeciria kahũa gaka ka masista gakabataire gũkoragwo ge ka rangi wa yellow. No ngĩingĩra hakuhĩ ngĩona rĩu nĩ ũrĩa gũkĩrĩ na ria rĩingĩ, kahũa gatakĩkĩragwo nginya thumu kana kĩ. No nĩ ũndũ wa gũthiĩ gũthikĩrĩria ũhoro wa biodeposit, he ngĩũka ngĩmenya reke ngerie maũndũ maya tondũ ndaigua no matũrute thĩna-inĩ. Kahũa gaka niĩ ngĩũka ngĩgekĩra biodeposit itina-inĩ, ngĩ drench gũitĩrĩria ĩngĩ ya maĩ ngĩcoka ngĩhũra mathangũ. Thutha wa mweri ũmwe kahũa gakĩgarũrũka gagĩũka green. Thika ngĩũka ngĩrĩmithĩria naguo gũgĩthera rĩu. Thutha wa gũthera ngĩona kahũa karutĩte kĩro guothe kũhana white. Kũhanaga ta ice, ta kũndũ kwĩna snow. Na njũrie before ku apply biodeposit rĩ fertilizer ĩyo ĩtarĩ na chemical rĩ njũrie mwatuaga kiro ta cigana? Hĩ, mwaka ũcio rĩ twatuĩte kiro 57. What do you say? Niĩ andũ What do ndamoria. you mean? Atĩ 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 kiro ngwĩciria andũ makuonire mũno wĩ mũgũnda nĩ mararigwo nĩkĩ ũreka mũgũnda mathaa maya. Ndĩmeraga nginya na gĩthũngũ ngamera na gĩkũyũ atĩ kahũa karĩ kiro mĩrongo 57 makakia 57,000 or 5700 or what, ngamera 57. Na rĩu kuma hau niĩ ngiuga reke tũige maendeleo thĩ, reke tũiga itherũ thĩ. Kahũa gaka ngĩingĩra kuo ngaingĩra kuo nginya ngaikara thĩ kuo rĩmwe ngarĩra ndarora kahũa gaka na ndacoka kũrora kahũa ka andũ arĩa angĩ ta mwena wa Kĩrĩnyaga kũrĩa niĩ njiarĩirwo ũrĩa kagĩrĩte ngarigwo rĩu gũkũ nĩkĩ tũreka. Tondũ umĩte Kĩrĩnyaga ha? Niĩ nyumĩte Kĩrĩnyaga mwena wa Karumandĩ na chairman witũ wa kahũa na nĩ mũndũ wa mũhĩrĩga witũ nĩ mũndũ wĩtagwo Mr. Kimani. Kahũa gake andũ moimaga o America gũkerorera na nĩwe rĩu ũkoragwo na mbeca iria nyingĩ mũno makĩria kiro ĩmwe 100, ciringi 100. Rĩu niĩ ndatara kahũa gaka gaitũ kiro 57. Rĩu mwahũthĩra biodeposit cigĩũka kiro cigana? Rĩu hau tũkinyĩte niĩ ndĩna kiro ngiri ĩngĩ na ĩngĩ 17,500 na nĩ ndakuonia. Mĩeri ĩigana? Ndambĩrĩirie gũgatua kuma mweri wa gatandatũ. Koguo nĩ 6 months only ona ti ona ti mĩthiru kiro ngiri 17 na 500 ma na ma kĩndũ. Na target yakwa kuma ndekĩra biodeposit, tondũ biodeposit ĩrĩa ndagĩrire kwa Mr. Kareithi nĩ biodeposit ya ciringi 140,000. Ngiuga icio naniĩ ndĩkenda kũmenya gũgathiĩ nduka kwa mũndũ kana kĩ, ndĩrĩhũraga macani na ngahũra kahũa. Ngacoka ngahoya ndĩna wĩtĩkio atĩ niĩ nĩngakinyĩrĩra, nĩngakinya kĩoneki gĩakwa na ngĩkĩra target. Target ĩrĩa ndĩnayo thĩinĩ wa kahũa gaka nĩ gũ score ngiri 20, 20,000. Oh, and I'm almost there. Tondũ gaka gatigarĩte mũgũnda ndagatara rĩ, gatingĩaga 3000 na ndĩna mbũni ngunia 8 store. Rĩu niĩ ona niĩ andũ makĩgeria kũiganania mathabu mao rĩ, niĩ makwa nĩ ndĩkĩtie ma mwaka ũyũ and I have scored. I've already hit on the target. Koguo ũrenda gũthiĩ thigũkũ rĩu? Niĩ ona nguo ciakwa nĩ thambĩtie no bathi njetereire menye harĩa ngũthiĩ leave ona okorwo nĩ ya mweri ũmwe niĩ njeterere rĩu maciaro because I've scored almost beyond the the line. Level, the do you get the target. Levels or the target. Bwana Karithi, ta twĩre atĩrĩ biodeposit rĩ ĩkaga atĩa kahũa tondũ nĩ sister Mary nĩ aratwĩra atĩ gake nĩ gacenjetie na tũrĩa tũrona matunda ũrĩa makĩhana ti ũndũ wa kwĩrwo nĩ ũndũ wa maitho gekaga atĩa, biodeposit ĩkaga atĩa kahũa? Wa mbere kahũa ka biodeposit gakoragwo karĩ double A tondũ ĩhũnagia mũtĩ naguo mũtĩ ũkahũnia mbegũ. Thĩna waku nĩ kũnde double A nĩ kuga atĩa? Double A nĩ kahũa karĩa gatungu. Nĩ tũtue nĩyo size ĩrĩa ndungu mũno na nĩ njega mũno, tondũ rĩrĩa ũrakaranga rĩ, ndĩteaga kiro, tondũ ndĩkoragwo ĩna moisture nyingĩ, ĩkoragwo ĩrĩ nditũ. Na nĩ koguo gũkũ kahũa karĩa karauma mũgũnda ũyũ rĩ, harĩa andũ moĩ kahũa rĩ, gũtirĩ nderia. Kahũa karĩa getagwo light gũkũ gũtirĩ. Gũkũ nĩ kahũa karĩa kangĩkorwo karĩ thĩ biũ nĩ AB. Kahũa ka AB rĩu nĩ kuonania nĩ kahũa still karitũ, no rĩu nĩ tũtue grade ya kerĩ. Na ningĩ gũkũ, tondũ nĩ kũndũ kũrĩ igũrũ rĩ, gũkũ rĩu ũngĩrora rĩu mũgũnda ũyũ ũrĩ kĩndũ ta ingĩwĩta na fiti nĩ kĩndũ fiti 500, fiti 5800. Koguo nĩ kĩndũ nĩ hakuhĩ na nĩ kĩndũ ta nĩ over 2000 meters high kuma kĩrĩa Above sea level. Above sea level. Rĩu gũkũ nĩ kũndũ kũrĩ na kahũa karĩ mũcamo wega mũno. Gaka nĩko kahũa karĩa ũngĩkorwo ũkiuga karĩa getagwo specialty coffee. Rĩu kahũa gaka kagĩrĩirwo gũkorwo karĩ na star ithatũ. Gagakorwo karĩ specialty coffee tondũ wa harĩa karĩ, gagakorwo karĩ organic, gacoka nĩ ũkuona kinya marigũ gũkũ. Kũu nĩ kahũa karĩa getagwo eco friendly kana shade grown. Na mũthia-inĩ biũ rĩ, kahũa gaka sisters mangĩhota gũkendia kũrĩ mũnyui, koguo mendie na kabagiti, tondũ gũtirĩ middleman, gũtirĩ broker, kahũa kau gagũkorwo karĩ fair trade. Na sister, njũrie rĩ, ngĩcoka kũrĩ we rĩ, kĩoneki gĩaku gĩa kahũa gaka rĩ, nĩ ũgũtwĩrĩte ũhoro wa gũ-process. Kĩoneki gĩaku nĩ kĩrĩkũ, your dream? Kĩoneki gĩakwa gĩkoretwo atĩ niĩ kahũa kau 20,000 niĩ ndĩrendete ngorwo na macini yakwa, ndĩ processere, at least ndĩkendie ke bin mbere ya gũkinya level ya packaging, tondũ packaging nĩ ndarĩkĩtie, ngona atĩrĩrĩ, nĩ ndĩra demand maũndũ marĩ igũrũ mũno, tondũ rĩu gũcaria macini ya gũ process na ya gũ package, it has been too much. Na no ĩrĩ ndĩrekaga kũria ibĩrĩtĩti kahũ gũcokia kahũa gacoke raini. No rĩu niĩ ndĩragire 100,000, na ndĩragire tondũ nĩ mwakĩiguara kĩambĩrĩria kiro ciakwa irakĩrĩ 57 na 400 ma mbũni. Ũguo niĩ ndĩratindaga ngĩthiĩ bengi kũrora nĩ mbeca cigana, tondũ ndiramenya ndĩra operate na thara nene mũno. No ndĩrenda gũgacokera atĩ kũrora mathabu ma mũthemba ũcio rĩngĩ. Rĩu ona 100,000 gũcaria wa kũngombithia rĩ, nĩ akĩagire. Tondũ ona returns hatikĩrĩ. No rĩu nĩ ũranjĩra atĩ nĩ wĩtaga aruti a wĩra 85, na mũthenya ũmwe magatua kiro cigana? Magatua kiro ngiri 2,000. 2700. Wow. Ngatwara pick-up ithatũ kũrĩa tũtwaraga factory. Niĩ factory ĩyo, mũthenya ndakinya, mũthenya ũrĩa ndĩratwara kahũa, aruti a wĩra kũu maiguaga ta mangĩrĩra nginya maithori nĩ ũrĩa wĩra waingĩha kuma manager, tondũ tũrĩtigana hau nginya thaa 2 cia ũtukũ. Icio nĩ 2.7 tons. Ĩĩ, na kahũa kau nĩ mbegũ ndungu ndungu na karacaina gũcaina. Ngathiĩ na harĩa kahũa gathĩagĩrwo, ũkona bini yakwa nĩ bini ndungu na ĩrathiĩ straight. Rĩu ngoka ngĩmenya niĩ factory ĩyo rĩ, ona ũngĩthiĩ kũrora ũmũthĩ ũyũ, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũrĩ igũrũ rĩakwa. Bwana Karithi, arĩmi aingĩ nĩ mamunyire kahũa. Ciugo ciaku tũkĩrĩkĩrĩria, tondũ ndĩrona mahinda maitũ nĩ gũthira marathira rĩ, ũngĩmera atĩa? Mũrĩmi wa kahũa, thiĩ ũcoke kahũa-inĩ. Kahũa nĩ mbegũ ciaiyagwo nĩ arĩa maiyaga, nĩ middlemen na broker na arĩa metagwo cartels, no mũtĩ waku ũrĩ o kuo, tondũ na mĩtĩ ta ĩno ndĩrona haha nĩ mĩkũrũ kũngĩra. Na nĩ ũkuona niĩ ndirĩ wa mĩaka mĩnini, ndarĩkirie thukuru ĩno ũraigua, Nyeri High School. Ĩno ĩ haha ĩno thutha ĩno witũ ĩrĩ haha. Haha thutha, form 6 1976. Form 6 1976, kwa ndirĩ mũnini. No itina ici nĩ ironeka nĩ ngũrũ kinya ona kũngĩra, ndacikorire o gũkũ rĩrĩa ndokaga. Na kĩrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ thiĩ ũthondeke mũtĩ waku wega, ũhe irio, na no ũtwĩte, tondũ ona rĩngĩ na rĩngĩ mũndũ ũkũrigwo ũrĩa ũngĩturuta, kũrĩa ũngĩnduta rĩ, reke heane namba njuge. Ona ũtanamba kũheana namba rĩ, thikũ ici Kenya nĩyo ĩkoretwo ĩgĩtongoria thĩinĩ wa social media. Ona Thĩinĩ wa social social media. media, maybe Facebook, website, arabu ũrigĩrĩrie na namba. Ta rĩu no mũrore no mũtũrore kũrĩ ĩtagwo cbckenya.or.ke, nĩ capacity Tũcokera. building, nĩ CBC, capacity building consultants, cbckenya.or.ke. Nĩ ũgũkora ũhoro witũ kũu ũguo. Ningĩ no ũkĩhingũre biodeposit africa. Com biodepositafrica.com ningĩ nĩ gũtũkora ho. No biodeposit nĩ kĩndũ kĩega harĩ mũtĩ wa kahũa. Nĩ tũrutĩte wĩra kinya na andũ a kari, nĩ tũrutĩte wĩra na Kenya Coffee Research Foundation, na mũtĩ wa kahũa no ũkinyie kiro 100. Koguo we ũrarĩma kahũa na ona rĩngĩ wĩna mĩtĩ 100, nĩ kuonania no ũkinyie ona mĩtĩ rĩngĩ mĩtĩ 10,000 ũngĩkarora wega, tondũ 100 kũhurithia na 100 nĩ 10,000. Na Na kahũa nĩ gakũgĩa mbeca kũringana na ũrĩa president araugire. Kahũa gatirendagio na makũnia, kagĩrĩirwo nĩ kuongererwo value, gakaheo gakagĩa value wega, nĩgetha gakendio na kabagiti karĩkĩtie already gũkarangwo na gagekĩrwo kabagiti-inĩ, nĩgetha mbeca ikinye harĩ mũrĩmi. Ũtanaheana namba, he kĩndũ he kiugo, he kĩũria ngĩenda gũkũria. Njũria. Nĩ mũheanaga free advice kũrĩ arĩmi? Arĩmi othe tũmeheaga free advice, na tiga ũguo ona mahũragĩra thimũ orĩ orĩ orĩ, na gũtirĩ thimũ ona ĩmwe ona ũngĩhũra wae gũtũnyita tũgagũcokeria. Koguo ithuĩ tũkoragwo tũrĩ serious tũgĩthomithia arĩmi me ikundi, tũgathiĩ kũ tũkamathomithia, amwe tũkamera moke gwitũ kũrĩa tũrĩ tũkamathomithia, na nĩ tuonete maũndũ maingĩ mega na kahũa kaingĩ na kega. Na no nyende gũkuorota o ũguo mũrĩmi, ngwĩre kaũndũ ka gũtirĩ kahũa karacario thĩinĩ wa thĩ gũkĩra kahũa ga Kenya karĩ organic. Na ona rĩu ũguo rĩu ũngĩkorwo wĩna kahũa organic wĩ handũ na ũkorwo no ũtuonie nĩ organic, twĩna agũri aingĩ mũno maratũhũrĩra nĩgetha mamenye kũrĩa mangĩruta kahũa kau. Na nĩkĩo ona twĩ gũkũ mũgũnda-inĩ ũyũ ũrĩa tũrageria gũcarĩria kahũa, mũthenya ũrĩa marĩhota kũiga kahũa kao karĩ mwanya handũ ha gũthiĩ factory kũrĩa garatukana, ĩ tondũ rĩmwe gathiĩ gatukane rĩu ndũngĩmenya kega na koru. No mũthenya ũrĩa sisters marĩgĩa na gĩthĩi kĩao methĩĩre, kahũa gaka kao karĩgĩragwo gũkũ. Tũhe namba. Karĩ kahũa kega. Namba yakwa 0729 74 52 51. Reke ndĩmĩcoke. No atũtwara na ihenya mũno. No nyende arĩmi mateithĩke mũndũ ũgĩ ndonire gwa Gĩkũyũ TV. Ĩĩ. Na niĩ ngĩbuata nyayo. Thengiũ mũno. Namba ĩyo nĩ 0729 74 52 51, na ĩrĩa ĩngĩ nĩ 07 21 83 09 09. Ndĩmĩcokere, 07 21 83 09 09. Okay, bwana Karithi, thank you so much nĩ ũndũ wa gũtwamũkĩra gũkũ Nyĩrĩ. Thengiũ mũno. Sister Mary, arĩa mamunyire kahũa rĩ gũkũ Nyĩrĩ rĩ, ũngĩmera atĩa second igĩrĩ? Ata mamunyire kahũa Nyĩrĩ, ndĩngĩmera atĩrĩrĩ, mũndũ ndagetigĩre, athiĩ agũre kamũmera kau, oke ahande, ambĩrĩrie kũmenyerera kahũa. Na kahũa no ũhote kũrĩma ona ũrĩ o Nairobi, ona ũkĩrutaga ona mawĩra mangĩ. Ta rĩu niĩ ti atĩ ndindaga gũkũ kahũa-inĩ, no ndutaga mawĩra mangĩ ma evangelization, mawĩra mangĩ ma gũthomithia nginya ikundi cia andũ na gũkũ nja. Na wĩra ũyũ nĩ mũrakĩona nĩ wĩra wĩkũraine. Thengiũ mũno mwĩrori wa Gĩkũyũ TV. Ngerutĩra ngacokia ngatho ciakwa cia mwanya nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra nani ndĩ gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ. Noguo ndakũmenyithia tuma mũgũnda, ndakuonia kũrĩa tũkiuma kũrĩa hurũrũka-inĩ, ndacoka ndakũrehe gũkũ mũgũnda ũngĩ wa kahũa, na ndakwĩra atĩrĩrĩ, haha thutha rĩ nĩho Nyeri High. Niĩ njĩtagwo Francis Kimani. Thiĩ na mbere kũnyitanagĩra nani, amu nĩ thabarĩ yanjia ya kuonania ũrĩa ũrĩmi ũtarĩ na chemical ũngĩhota gũteithia mũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ. Thiĩ na mbere kũrora Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Kwaheri.